Rĩrĩa ndonire advertisement ya JetX na promotion yao Citizen TV, nĩ ndatuĩkire wa kwanjia gũthaka ta mĩeri 4 mĩthiru, na ke njuge nĩ njindĩte nayo. Rĩrĩa ndĩraiguire nĩ niĩ wa mbere leaderboard-inĩ, ndiambire gwĩtĩkia ndahũrĩrwo thimũ, no rĩrĩa ndatũmĩirwo message nĩ ndetĩkirie na ngĩona nĩma atĩ JetX ya Shabiki hatirĩ na ũkora, mũndũ nĩ aracinda. Ũrĩa ingĩra Kenya nĩ metĩkĩre gũthaka Shabiki JetX, tondũ wacinda mbeca ciaku ũrutaga o hau hau, na Shabiki ti ya maheni, nĩ ya ma, koguo mũndũ nĩ egwĩcindĩra.